Habari yako? Mzuri officer. Eh, teremsha kabisa. Umezima engine eh? Eh. Ah, sawa sawa. Wapi driving license? Ah. Iko hapa. Oh, driving license ndio hii. Eh. Oh. Steven Kalonzo Mu... Hey! Wait. Hebu teremsha kidogo tu. Kuna social distance. Ah. Hey. Habari officer. Mzuri sana bana. Eh, kumbe ni wewe. Eh. Ah, very nice. Eh. Eh, na iko up to Wakati wa date. Eh? COVID unajiendesha. Eh, people are working from home, eh? Yes, yes. Your driver is also working from home. Yes. Eh, sasa naona insurance iko sawa. Yeah. Eh, bana umefanya kazi mzuri sana kwa Kenya bana. Mimi nataka tu nikuombe kitu moja. Asante. Pale mbele ukiingia kukuwa president usinisahau. So nataka nikupee namba yangu. Eh, sawa sawa. Ndio ile siku nitasikia nikiwa nyumbani ati I Stephen Kalonzo Musyoka do solemnly swear that I will abide by the laws of this country. Na mimi nitakuwa napiga pasi nikijitayarisha kwa promotion. Kweli eh? Eh, so 07 Eh. nichukue namba uandike mahali. Oh, wait, wait. Shit, shit, shit. Eh, mkuu. Pita, pita, weka hapo. Washa mataa, Ya, ya, weka daylight. eh. Sasa makosa yako. Eh? Si unajua makosa yako? Kusema ukweli mimi sijui makosa yangu. Najua sasa hata nikasema makosa unaweza kuta nimesema makosa ambaye labda wewe hujaniandikia. Unaona? Ah, wewe inakaa wewe ni mtu wa heshima bana. Lazima ukuwe unajua makosa yako. Mimi kusema ukweli labda uniambie, lakini mahali niko mimi mimi mahali niko najiomba msamaha. Wapi driving license? Ndio Driving nasema kusema ukweli mkubwa ni vizuri kusema ukweli. Driving license iko wapi? Unajua Biblia inasema say the truth and the truth shall set you free. Mahali niko nimejiomba na nimesema ukweli ofisa. Na Wapi driving license? Nimesikia hiyo Biblia hiyo masomo yote nimesikia. Wapi driving license yako? Hiyo sina kusema ukweli. Hauna? Eh, sijabeba. Si nimejua wewe unajua makosa yako. Unajua sisi polisi tunaona tu vile mtu anaendesha. Na nakubali. tunajua tu anajua makosa yake. Vile Na anaendesha, nashukuru. Anajaribu kuepaepa hivi namna hii namna hii namna hii anajua makosa yake. Na nashukuru hata ile kazi mnafanya. Sasa fanya hivi. Eh. Eh, fungua bell tukuje hivi. Tuongee. Mkubwa hata tujamaliza. Eh, tuongee tujue kama tuenda kwa station Eh, ama station ndio itakuja kwako. sawa. Lakini nimesema nimejiomba. Eh, Eh, hiyo maneno ya Biblia nimesikia. Eh, shuka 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 shuka. Tujue kama tuenda kwa station ama kwako. Ũkĩrĩ mwega o harĩa hothe ũkĩrĩnga kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩũka nĩ werora video icio igĩrĩ na boys ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ men in blue kana nĩ andũ arĩa nĩ abithaa wa borithi etagwo Alex. Reke tũbe tũmũnyite ũgeni. Kwana atĩa Alex? Tikoru. Tikoru, ta Alex njĩra atĩrĩrĩ. Alex Mathenge. Ĩĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mwathiĩ na hau mwarĩria nja wamũtwarire kwa twarire Terence kũ? Ah. Eh, twathire afu kumbe arĩ na driving license. Oh. Eh, no yarĩ gatagatĩ ka mbeca. Ĩĩ. Eh, Koguo koguo nĩ maũndũ rĩu wonaga. akona kumbe nĩ okire na license no niĩ ngona ĩna mbeca. Ĩĩ. Rĩu akanjĩra si makosa ilikuwa license na ndio hii. Agacoka na mbeca. Agacoka na mbeca. Ũgĩte nginya mbia. Ngageria kũmwarĩria akarega na mbeca. Yes, kwana atĩa Mathenge? Ti kũũru. Na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ta tambe tũrĩ kwanyu nĩ kũ by the way? Gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Gĩcũgũ constituency. Ũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmunye, kĩa Ngwenyi, kĩa Ng'ombe, kũndũ guothe kwambĩrĩirie na kĩa. Ĩĩ, nĩ kwanyu. Eh, Na nyambe njũrie wĩ mũthigari gwagĩa biũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ nginya college ya thigari kana Aca aca ndĩ mũ thomeire wĩra wa mwarimũ no ndĩ ndaikara kambĩ ya thigari na ndĩ ndakorwo mũthigari. Na ta ndĩ tũrĩ ũhoro ũcio wa ndenda gĩthomo nginya ũgĩgatuĩka mwarimũ kana ona wagĩtuĩka kana ona agĩthomithia? Eh, ndambĩrĩirie Kĩangwenyi Primary School class 1 to 8. Ndathomaga ndĩte na iratũ. Ehe. Alafu ngĩthiĩ Kerugoya Boys High School. Ehe. Nĩronire nĩ mara mara wokire out Na peacefully. marera- na marera- na marera headmaster nĩ tũgũ-text tũkĩmenya tũkenda gũcoka. Nĩ tũgũtũmĩra message Facebook yaku. Ĩrĩa tũgĩcoka. Arabu ngĩtwo KU. Ngĩthiĩ KU ngĩthomera Bachelor of Education English and Literature. Wow. Koguo ndĩ mwandĩki. Koguo Bachelor of Education English and Literature. Arabu ngĩ graduate 2009. Wow. Alafu after that ngĩona wĩra media house. Ngĩingĩra Nation Media. Alafu Royal Media makĩnjĩra ũka. ũka twĩna ceki. Ũgĩũka kuo. Ngĩũka gũkũ alafu ngĩthiĩ Standard Media Group. Alafu ngiuga after 10 years ngĩthondeke character ya Alex Mathenge nyone kana nĩ ĩkũrete mũtu. Na nĩ- nĩ- na na hĩndĩ ĩno hĩndĩ ũgĩciarwo kana ũgĩthoma kũrĩa Kĩangwenyi kana wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩru Boys? Kerugoya Boys. Njiguaga nĩ Kĩru Girls. Keru B na Keru G. Oh, mwĩtaga Kĩru G. Na Keru B. Rĩu wĩ Kĩru B rĩ, nĩ wonaga to nĩ warĩ na character kana nĩ wonaga to ũngĩgatuĩka mũndũ wa gũthaka mathako ma ngerekano? Niĩ ndambĩrĩirie o tene music na drama kuma primary. Ndarĩ andũ ma kũdance arabu ũgacinda soda, keyholder, t-shirt, yani drama cia kanitha, ACK Kĩangwenyi, church, high school, yani gakoretwo kaũndũ ge part of me kuma tene. Koguo ĩtiarĩ by surprise atĩ Wahotire kũiga karamu thĩ na coka? Nĩ economy ya Kenya wĩkaga kaũndũ karĩa wona. Korwo nĩ ndonire wĩra wa mwarimũ, No korwo ũngĩrĩ mwarimũ. No ngorwo ndĩ mwarimũ. Ũngĩthekagia arutwo. No rĩu the first chance ndonire ya wĩra nĩ ya media house. Karibu sana, ndakena mũno nĩ gũkuona na kuona nginya character yaku. Yes. Haya, ũkĩambĩrĩria wĩra wa stand up comedy, tondũ nĩyo twĩtaga stand up comedy. Ya online. Ya online nĩ skits, ciĩtagwo Ĩyo nĩ skits. skit, tũndũ tũ skits tũrĩa tũnini. Ciĩtagwo rĩrĩ sitcom, yani nĩ situational comedy. Yani ũkeĩkĩra ga situation fulani arabu rĩu andũ makona comedy. Stand up nĩ ya ũga stand up ũgathekia andũ. Arabu kwĩna ingĩ ta cartoon. Ndanathondeka tũtuni twetagwo Makarao. Makarao TV, tũkatuni kanini na kanene. Ĩyo nĩ animation. Arabu kwĩna radio comedy, TV comedy, TV drama, yani comedy ikoragwo No rĩu ũgĩchoose ĩno ya sit comedy. Sitcom, sitcom. Sitcom, ya kugaga atĩ tarĩu no ũthiĩ tarĩu no wĩrwo wĩ haha ũcreate ga scenario. Ta create ga scenario rĩu ndĩ haha studio. Ai, nĩ no nginya wandĩke ga script mbere arabu rehearse nĩgetha kĩingĩrane wethe punchline. No rĩu situation comedy ta rĩu ya news, rĩu ngũthondeka ga script ga funny ka news. Rĩu ndĩĩkĩre situation ya Njoroge. Rĩu arabu rute ga script kau ga funny. Kũu nĩ kĩndũ gĩkagĩrwo thĩ ndũngĩka ũguo wĩke kĩndũ kienyeji, no nginya Aca, ũikare aca. thĩ nĩgetha nĩkĩo kĩndũ gĩaku kiumaga gĩ kĩega ũguo. Nĩkĩo gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rehearsal nĩgetha ũkona andũ mekũ-react atĩa mona ka joke gaka kana ngũingĩra atĩa arabu ngũrĩkia atĩa arabu gatagatĩ ngwĩra andũ atĩa. Ta rĩu ta gaka mwĩna Terence na ndona Terence okĩte na ngari yake Mercedes atĩ wamwĩra hebu simama. Rĩu nĩ introduction. Ũkamenya nĩ gũkorwo na thĩna. Arabu ũgakorwo na altercation. Altercation nĩ Borithi na mũndũ no nginya marĩaranĩria. No nginya marĩaranĩria na gũtirĩaga kaũndũ tondũ nĩkĩo amũrũgamia nĩ ona thĩna fulani. Arabu gũkoragwo na solution. Solution no ĩkorwo ĩ climax kana anti-climax. Climax nĩ ahe mbeca, anti-climax nĩ age kũhe mbeca akorwo rĩngĩ ena sawa. Why did you choose gũtuĩka mũthigari? Why did you choose character ya mũthigari kana Makarau nĩgetha wĩtagwo Alex Makarau? Niĩ ndonire industry ĩna Aluya, a Mũlamwa, kwĩna Maathai, kwĩna ũ Agĩkũyũ, Kwĩna Mamito, Mamito, Ole Matope, Njugush, Njugush, everyone ena ga space gake. No ngĩona gũtirĩ na character ya mũborithi. Arabu ngĩona mũborithi no nĩnguonania wĩra wa KDF, NYS, Kenya Police. Yani ndĩna audience already. Koguo nĩ uniqueness. Koguo nĩ unique. Na rĩa mbere ũkĩanjĩrĩria wonaga atĩa? Ũkĩnjĩra andũ, ũkĩanjĩrĩria rĩu kwĩra andũ rĩu ũrenda gwĩtwo Alex Makarau kana wĩ mũthigari, andũ moyaga atĩa? Andũ moire ũndũ ũcio rĩa mbere atĩa? Marĩ sawa, nĩ ndambĩrĩria stage. Stage ya KU, twageragia maũndũ, ũkageria ũmũthĩ, ũkageria Mũbaluya, ũkageria Mũkalenjin. Rĩu ũkona character ya borithi nĩ marakena mũno. Na nĩ marakwĩra endelea na hiyo, endelea na hiyo. Koguo ũkathiĩ ũkame perfect, ũgetha costumes, na ũgetha situations nyingĩ. Afu uga perfect ĩtagwo accent. Accent nĩ ĩtagwo atĩa na Rwario. Gĩkũyũ? Rwario. Ĩĩ. Mũndũ angĩaria ũkamenya ũcio nĩ mũthigari kana Ũndũ nĩ atĩ ona Mũmaathai. ũndũ ũngĩkorwo atĩ ona mũndũ arakuona no nĩ arakũigua ũrĩa ũrauga, nĩ ekũmenya ũcio nĩ mũthigari. Nĩ ekũmenya. Ta njarĩria ta mũthigari, ta njĩra rĩu kĩũndũ ta njũri, onago no kũnjũria kĩũnjũria ta njũria rĩu. Nĩ wangora ndĩ stranded handũ. Eh. Ĩĩ. Sasa wewe nikuulize, kwa nini hukuniita event yako ya celebrating 16 years? Ama you think the government cannot come to your event? Or you think who approved the event? It is me na hukuniita. Ni wacha nikwambie ukweli, afisa afande, nilisahau. Sasa unaona hiyo ndio makosa ya kwanza. Forgetting to invite a senior police officer to your major event. Makosa ya pili. Sina namba yako. Una namba yangu. Makosa ya pili ni kukosa namba ya afisa. So inaendelea hivyo Na hivyo. sasa Hivyo hivyo. afande, naweza fanya nini ndio hiyo mambo iishe? Asi unajua tu unacheza kama yeye. Uko na 50 hapo. Mwĩrori wa Niko Inooro na TV. change. Mwĩrori wa Inooro TV, thĩinĩ wa studio tuna mũndũ ũgwĩtwo Alex Mathenge. Alex Mathenge akoragwo akĩ comedian kana andũ arĩa mekaga comedy. Ũngĩenda kũmuona no umuone kũrĩa mitandao-inĩ, nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtũkenia makĩria YouTube. Ũthiĩ Alex Makarau nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno, kana Alex Mathenge na ĩtaga mũno ũngĩthiĩ ta kĩrĩa Instagram yake ĩtaga Alex Makarau, nĩ ndĩrahĩtia? Alex Mathenge. Alex Mathenge. Eh. Ĩ, na Makarau nĩ rĩtwa rĩau? Rĩarĩ rĩa project ya cartoon. Cartoon. Eh. Ĩ, rĩu rĩtwa rĩrĩa ũngĩenda kũhũthĩra wega biũ nĩ Alex Mathenge. Alex Mathenge. Mũndũ angĩthiĩ any social media Any channel, social media. Kwanza ũngĩona ĩna ga tick ka blue, ka verified, kamenya ĩyo nĩ nĩ yakwa. Alex Mathenge. Eh. Haya, rĩu rĩ, sasa pole sana kwa kutokuita. Pole sana, ndiahotire gũgwĩta. Utaniita ya 17 years. Atĩrĩrĩ Mathenge, comedy nĩ ĩrĩhaga? Mũno. Comedy pays, eh? Nĩwona ndĩna thaa ya 10,000 na kĩratũ kĩa 10,000. Na ũragĩtia ga 50 nĩkĩ? 250 ga connect 250 tũgathondeka 10,000. So comedy nĩ ĩrĩhaga like any other job ũngĩkĩraga seriousness na ũkorwo Na professionalism. na strategy na ũkorwo ũthiĩ thukuru, to nginya ũthiĩ university, ũkorwo yani na street knowledge, eh? Ũkamenya ngwĩka ũũ afu ndĩna audience, ngũhũthĩra audience ĩyo atĩa. Ta rĩu ndĩna followers maingĩ mũno, millions of followers. Rĩu ũngĩenda ku advertise, no ũke Inooro magwĩtia mbeca nyingĩ, ũgetha Alex Mathenge. Na ũrĩe kĩndũ gĩaku oho. Ĩni, ĩni. But let me ask, andũ aingĩ marigagwo mũndũ ekwanjia ha. Ũkĩanjia mũndũ nĩ akoragwo na guoya, nĩ ũkoragwo na guoya andũ magetĩkĩra kana nĩ makarega kĩrĩa ũrenda kũmenderia? No nginya wambe wĩĩtĩkie. Nĩ ta kũina, wambagĩrĩria bafu ũkaina, ũkaina, ũkaina nginya mũndũ agakwĩra, "Eh, na nĩ ndaigua ũkĩina, anga no ũine." Arabu andũ atano, 10, 20 magakwĩra no ũine. Ũkambĩrĩria na kanitha ga crusade, ũgathiĩ ũguo, then ũkagĩa confidence. Koguo Ũgetwo no nginya curtain raise. wambe wĩĩtĩkie. No wambe wĩrekodi na thimũ, ona ũkoria andũ, nĩ ũrona is it funny? Kana ũgetha andũ manoka mbere ma industry, ũkamoria, "Nĩ ũrona ge funny? What can I do?" After ũkorwo na confidence, rĩu no ũpublish. Ĩĩ. Kenyans mahana atĩa ũhoro wa gwĩtĩkĩra comedy? A Kenyans ũramona atĩa kũringana na ũrĩa audience ĩhana rĩ, nĩ ĩrakenio nĩ comedy? Audience ya Kenya ĩkoragwo nyũmũ mũno mũno mũno. Ũngĩ survive Kenya, no ũ survive anywhere, tondũ Kenya ũtũmagĩra mathaa maingĩ mũno gũ prove a point. Ta rĩu no we wĩ mũtangazi mwega, tiguo? No spend 20 years ũkĩgeria gũ prove wĩ mũtangazi mũnoma. Koguo rĩu gũ prove to Kenyans I'm funny no it take 10 years na makũ accept one week. No wĩke ka video kamwe na makũ accept. Na ũtũre ũrĩagĩra ta kothi. Ũtũre ũrayagĩra. No tareke ndĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrora werorire nginya ũgĩthiĩ gĩcicio-inĩ ũkĩona tondũ ũkĩhana mũthigari, by the way ũkĩhana mũthigari? Aca, nĩ ũndũ wa kuona character yaku yakwa, rĩu ũgame picture ta ndĩ mũthigari. No ũkĩhana mũthigari biũ, andũ nĩ makwĩraga ũguo. By the way, mwĩ ndũgũ na thigari? Mũno. Ta rĩu ngĩthiĩ harĩa Kĩrũgũya Central rĩ, Kĩrũgũya borithi rĩ, he Inspector Kĩmiti, mũrata wakwa mũno, na ndĩrona mũhanaine kidogo. Niĩ Mũcici wa ndimũĩ. Kĩrũgũya, ĩ. No borithi makoragwo my first fans, na nĩ makenaga mũno. Makwĩraga atĩa? Nĩ makenaga mũno, arabu nĩ maheaga ideas. Ta rĩu Kĩrũgũya no manjĩre, kwĩ mũndũ arokire areka ũũ na ũũ na ũũ, no ũka act ta ka drama no tũkene. Na niĩ ngathiĩ ngathondeka ga cinema. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, comedy rĩmwe nĩ ĩhũthĩkaga na maũndũ maingĩ mũno gũthomithia andũ maũndũ marĩa mekuo, ũhoro wa gũcenjia impact na attitude cigana ũna. We nĩ kaũndũ karĩkũ ũrona comedy yaku yanacenjia, kana nĩ andũ atĩa makwĩraga hĩndĩ ĩrĩa merorera comedy ciaku? Comments cikwĩraga atĩa? Nĩ mambagĩrĩria ku accept borithi na makona police officers nĩ mararuta wĩra fulani, makambĩrĩria kũmona ta andũ, tondũ nĩ comedy ciakwa nyingĩ ikoragwo cia suffering, yani ngoragwo nĩ niĩ ndĩra suffer. Rĩu mangĩona mũthigari nĩ ara suffer through my comedy, makona, oh, kumbe mũthigari nĩ no mũndũ wa nĩ kawaida. Mũndũ wa kawaida. Nĩguo. That's the biggest. Twambe tuone, tũrĩkie rũgano rwaku na mũndũ ũgwĩtwo Terence. Eh. Coke tũcokererie. Sawa sawa. Asante sana. Yeye anajiomba. Anatio. Driving license. Eh. Unajua sasa tutaenda kwa station. Hakuna haja ifike hapo. Eh? Hakuna haja ifike hapo. Haikuna haja ifike hapo. Eh, na mimi najiomba pangu mwenyewe. Na wewe ndiye askari wa kwanza tangu maisha yangu yote hapa kuendesha gari ambaye nimeambia ukweli, na unaona mali ninatoka ni pande ya mashamba. Ah, twende Na kwa station. Twende kwa station. Driving license. Ingia, ingia hapo. Kama una driving license, twende kwa station. By the way, wacha mambo ya Biblia. Unasikia sasa umeanza kutaja, oh, David, oh, nini nini nini. Lakini Ingia hapo, twende kwa station. ninajiongelea mimi, Ah, ah, ah. kusema ukweli You ndio. must be a law abiding citizen. Ingia Na hapo, twende. sijakataa, ofisa. Kama una driving license, twende Na mpaka kwa sija, station. sija kusema ukweli. Ah, ah, twende kwa station. Ingia hapo. Ingia hapo. Ofisa, najiomba mimi mali. Ushajiomba lakini hauna driving license, so we go to the police station. Huko Lakini utaongea si na OCS. unanielewa, tunaongea kama wanaume. Wewe unanielewa, mi nakuelewa, tunaongea kama Wakenya. Uko na ngapi hapo? Labda nikupee 200 nyuma na mbele, ndio niko nayo. 200? 200 Ah, peke hiyo yake. labda upatie OCS. Hapana, Na wewe ndio hapana. askari ambaye nitakuwa nimepatia pesa mingi katika maisha yangu, lakini mimi huwa sipeani hiyo vitu. Na unaweza kuwa pasta mzuri, Ni kweli. lakini mambo ya mahubiri ni kwa kanisa. Eh, unajua hapa ni either ucheze kama wewe ama tuende kwa na station. ndio ninacheza kama mimi na 200. 200 haiwezi, na hii corona na hii deni ya China tuko nayo. Do you know Lakini mkubwa, unaelewa. Ah, hapana, siwezi 200, either 200 ama tuende kwa station. Hakuna haja. Hauna driving license na unaendesha gari kubwa. Eh? Hakuna haja ifike Ah, hapo. twende- Gari twende kwa yenyewe station, sio twende kwa yangu. station. Kama una driving Gari license- yenyewe mkubwa, nielewe. Ah, kama una driving Gari license, yenyewe sio yangu, nimeomba akina Mbogo. Si lazima basi Rafiki ukuwe na driving yangu license. anaenda mahali Hapana, mkutano. hapana, twende. Mimi 200 ni Hakuna madharau. haja Mtu mkubwa kama mimi na uko na gari kubwa. Hakuna haja ifike Ah, hapana, hapo. Hata akina twende. nani hapa Ah, Wamalwa 200 wananishikaga haiwezi na na nawapatia hata 200 50. tutalipa deni ya China lini? Niko na hiyo Wewe wacha 200. ujinga wewe. Eh, toa pesa mzuri 200 mimi. Sina siwezi hiyo driving license, hata wewe unaweza OCS sahau. nitamlipa ngapi kwa hiyo 200 hata wewe? Hata wewe kwa unapiga hesabu. Gari kubwa alafu unaendesha una driving license, unanipatia 200. Ah. Ah. Si hata ndio hii driving license yangu na unajua nilitoka, mama akaniambia shika jacket. Aki Mungu, aki Mungu abariki wa mama. Ndio hii driving. Sasa hii hapana, hii hatutaguza sababu si makosa yangu, ilikuwa driving license na ndio hii nimekuonesha, sifai Yaani kukupatia kitu yoyote. Hata ike expire. Ndio hii nimerenew. Ah, hata Wacha Mungu abariki bibi yangu. Tuseme hivi, Ah, ah. makosa ni yangu. Ah, ah. Makosa ni yangu. Wewe hauna makosa. Unajua si vizuri. Unajua hata niwaambie. Na unajua ningepoteza hiyo 200 yangu. Ah, Ni unajua- Mungu ni nani? Unajua Ah, Mungu abariki wa mama. Mungu huleta Eh, ni nini, kweli. baraka in so many ways. Eh, naelewa. Unajua hufai kusimamisha gari kubwa. Na tunaambianga hata na Ah, usiye. na Ukiona wewe- gari kubwa eh, usisimamishe. ah, So, na wewe makosa ni yangu. umenikibiza. Pole sana, pole Eh. sana. Na nitakusamehe. Na unajua Biblia inasema unafaa kusamehe mtu 70 times 7 Na times. nilikwambia mara ya Na kwanza wewe unisamehe ukakataa. Lakini Mungu Unajua, ndio hiyo driving license. 70 times 7 ni Ah, 490. eh. Na bado sijakushika 489 Si times ndio niyo others, eh. naelewa. So, Sasa ai, kukusamehe haiwezi haki kuwa Mungu shida. abariki bibi yangu sana. Siwezi Ah, Hapana, kusamehe. hii hata ah, ah. Ah, ni- Haya, ni- unajua sheria inasema kama umeshikwa na makosa ni sawa. Juu hata mimi hogo sipi. Ah, wewe nipatie driving license. Afadhali ungechukua hiyo 200. Ah, hapana, okay, hiyo Ah, 200 ah, basi. afadhali Okay, ah, 100. ah, Okay, ah, 100 ah. basi. Okay, Ah, okay, 50. 50 basi. Wewe ulikataa. Ah, okay. Ai, hapana. Najua nimekupatia 200 na wewe ukakataa. Ngwĩciria nĩwona, ngwĩciria nĩwona imwe cia maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo Mathenge ekaga. He mũndũ ũranjĩra ngeithĩria mũcani twathomaga nake KU, arĩ roommate wakwa wa mwandĩki Swazi. Oh, mwaniki. Swazi. Eh. Mwaniki Swazi Kĩbũi. Ĩĩ. First year. Ĩĩ, mwĩ first year, eh? Eh. Ah, mwathomaga nake Eh. kũrĩa KU. Kenyatta University. Nĩ mwathiaga KM? Eh, KM. Kambe muoto. Na gĩtagwo atĩa, Ruiru. Na Kahawa. Kĩwanja na Kamae. Na Kamae. Ĩĩ. Eh. Na KKU kwĩ wasanii atĩa, tondũ ndĩrona nginya KJ, andũ arĩa tuonaga marĩ a Ridiculous marĩ o kũu. Gwakoragwo na A platform. Sleepy David, eh. Alafu course nyingĩ cia KU nĩ arts. Mĩaka ĩyo. Koguo ũgakorwo ũreka history, literature, fine arts, yani nĩ maũndũ ma arts. Alafu ũgakorwo na ma platform ta Culture Week, Mr and Miss KU, music, everything, eh? Alafu KU no ĩ hakuhĩ na town. Rĩu kwĩna ka exposure fulani. Eh. Waendu nĩ ũmũĩ? Waendu. Ũyũ ũhũragwo nĩ mũtumia wake. Ũyũ wĩ dread. Waendu. Nĩ ndĩmũiguaga. Nĩ wakwa nyũ Kĩrĩnyaga, aranjĩra ngũgeithie mũno. Waendu. Waendu. Ĩĩ, wathiĩ Kĩrĩnyaga rĩ, ta njũrĩria Waendu. Kũ Mwea? Ĩĩ, wathiĩ Kĩrĩnyaga, anjĩra korwo nĩ Kĩrĩnyaga, Waendu nĩ mũrata, nĩ onake athakaga mathako ma ngerekano. Nĩ ũkũhe namba yake? Mũno, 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 Tuĩke mũno. kanyamũ ga Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, rĩu kwanja rĩu wamũkora, we nĩ ũkũmũteithia tondũ nĩ ahũragwo nĩ mũtumia wake etagwo Mama Edu. Ĩĩ, nĩ ũkũmũteithĩrĩria mũno. Rĩu ta hau ũngĩka atĩa? Ta tua rĩu nĩ niĩ ndakora nimepigwa na bibi yangu. Unapigwa aje na bibi yako na wewe ni mwanaume? Ananiambia, aliniambia atasema. Atasema nini? Si Wewe tafuta pesa kama wanaume wengine. Wewe umesikia bilionea anapigwa na bibi? Umewahi sikia bilionea fulani? Hakuna. Amechapwa na bibi? Hakuna. So wewe tafuta pesa. Wacha kulialia hapa. Alafu ukilimwa na bibi unanyamaza, ukuje kuripoti kwa polisi. So long as watu wawili watatu ndio wamekuona, ukuje kuripoti kwa polisi. Mtu anafanya nini akichapwa na bibi yake? Unatolea ama unatafuta bibi ingine yenye akuchape. Nĩ wageithio, nĩ wageithio mũno. Ũyũ geithia mũnene ũcio nĩ wa gwitũ Mũcakuthe, anjakaga, rũcinĩ etagwo ũyũ nĩ Magi Karĩmi, aranjĩra nĩ kwa Mũcakuthe, nĩ Kutusi? Kutusi, eh. Ĩĩ. No nĩ kũraihu mũno na kwanyu? Ah, no area ĩmwe. Ĩĩ. Haya, gũthondeka production nĩ ta rĩu gaskit ta kau rĩ, no mũhaka gũkorwo nĩ kũ-involve-aga kana nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno mararuta wĩra ũcio. Yeah, andũ meciria gakorwo kaũndũ simple, no ti kaũndũ simple. Nĩ kwenda kwandĩka, ta rĩu niĩ ndĩ mwandĩki, no nyende at times ngandĩka, ngetha mũndũ ngamũrĩha akandĩka. Alafu kwĩna cameraman, kwĩna mũndũ wa sound ũrĩa wonaga anyitĩte boom mic, eh? Alafu kwĩna mũndũ wa editing, graphics, andũ a kũ-market. To ĩkoragwo na ga team, ngoragwo na ga team, ga production house. Koguo ndĩ a small employer. Nĩ wandĩkĩte andũ maigana ũna. Koguo we wĩna wĩna talent, nĩ ũcokaga talent ĩyo ĩgakorwo he andũ angĩ ĩrandĩka, ona ngoma Ĩni. matigũkorwo makĩoneka. Rĩu ũgakorwo na andũ ma graphics, editing, na tũmaũndũ tũingĩ. Ĩĩ. He hĩndĩ Eric Omondi etaga King of Comedy. Araigĩte atĩ nĩ mwakomire, gũtirĩ wĩra mũrutaga, atĩ Aca, comedy yake nĩ areraga music industry. Oh, ti inyuĩ. Ĩ, ti ithuĩ. Ĩĩ. Comedy no ĩrathiĩ Ah, comedy sawa. Ngwĩciria East Africa, comedy ya Kenya ĩ mbere. Ĩĩ. Na ngũrie, hĩndĩ ĩyo corona nĩ yamũhutia? Mũno, mũno. Na njĩra Kwanza, atĩa? kwanza ma comedians, comedians a online twĩ sawa kidogo. A online mũtiarĩ na thĩna? Tũtiarĩ na thĩna mũno. No gwĩ comedians makoragwo na mashow, mohiki, corporate events, acio nĩ maronire rũkũngũ. Nĩ nyonaga mwĩna Naomi Kuria, mwĩna Mamito, na ndona rĩu mũkĩna Terence Creative, Ngamwaya Chemical. Ngamwaya Chemical, nafanya business legit. Ta njĩra atĩrĩ, ta rĩu ũngĩmũnyita, ta rĩu ũngĩmũnyita, ta rĩu ũngĩmũnyita na, ta rĩu tuone niĩ Terence, nĩndakwĩra nĩ wanyita na chemical icio njĩkĩte, ũngĩnjĩra atĩa? Si niko na 50 hapa, tunaweza multiply. Sikuwe mingi. Sitakuandikia makosa. Wewe multiply, multiply yangu. Alafu nikuachilie. Nikikataa. Kataa si namweka ndani. Why are you lying to people? What if, lakini ikifanya kwako ni sawa, ni legit. Ikifanya ni sawa. Au utachukua hiyo pesa. Shitako double standards. Ndiko kwenda kuria. Ikiwork ni sawa. Lakini isipo work ndani. Haya, rĩu wĩta mũndũ gwĩtwo Mathenge rĩ, what next? Ta rĩu we ũguo rĩ, nĩ comedy yaku nĩ yanjĩtie gwĩtĩkĩrĩka, andũ makanjia kũmĩenda. What next? Rĩu ũrenda kũrũga ha? Ndĩrenda gũthiĩ gwĩ series, tondũ mĩthenya ĩno o mũndũ nĩ arathondeka tũ skit. Rĩu ndĩrenda kũingĩra gwĩ series na movies. Series na movies. New next level. He mũndũ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa karaũ. Anjũria kana wĩna mũndũ. Ndingĩaga. Ndũngĩaga kana wĩ nake? Gũtingĩaga. Mbona No polisi no mbona nyongerere. polisi No wasemangi no ukweli? nyongerere. Lakini mbona Nĩ polisi mũndũ wasema nĩ atũmagwo Meru, gatũmwo Mwingi kũ. eh, eh. Ũgetha mũndũ kũu wa kũnyitĩrĩra kidogo kidogo. Aya nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ arimũ wa gũthere harĩa ngurubani Mwea. Ah, ndageithĩka. Ĩĩ, haya ũngĩ agacoka akanjĩra ũyũ mtu kweli anakaa karau. Na nĩ makwĩra nĩ ũhana mũthigari. Eh, Eh. ndamenyerire. Kwĩragwo ũhana mũthigari. Eh, Reke arabu nĩwona nyenjaga ta mũthigari. nĩ ũrĩ wekora nĩ ũrĩ wekora handũ ũnyitĩtwo nĩ borithi. Kana Aca. kana ũgaigio ũmbi ũkerwo toa kiatu na mshipi. Aca, funny enough, ndĩ ndakorwo on the other side of the law. Ĩĩ. Eh, koguo ĩkoragwo imagination na story cia kũigua. Nĩ ũrĩ wakorwo na character ya mũthigari wagĩa biũ tiga wa gwĩtua. Ah, ngacemania nake. Ĩĩ, ũgĩka skit yaku kana ũgĩka maũndũ maku ma comedy ũgakorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũra interview rĩu gĩaku kana ũrĩa wanyita nĩ mũthigari wagĩa biũ. Rĩngĩ ona nginya na raia. Ĩĩ, twana act na thigari Mĩri wa Nunu Ĩĩ. na andũ aingĩ. Ĩĩ. Eh, How was it? Koguo nĩ ndũĩ makenaga tondũ niĩ ndĩrareta usanii. Ĩĩ. Koguo no ndete maũndũ mo matoĩ tondũ mo me wĩra. Ĩĩ. Ta rĩu nĩwona we ũreka news gwĩ kaũndũ ndĩngĩka ga comedy wone angle ya news ũtarĩ wona tondũ niĩ ndĩreka usanii na nĩ gwĩ kaũndũ getagwo exaggeration. Yake. No exaggerate kaũndũ. Ĩĩ. Koguo ona mũthigari wa kawaida onaga exaggeration yakwa nĩ kaũndũ exciting. Ĩĩ. Eh, No ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mathenge wa Kabirũ. Ndageithĩka. Anjĩra atĩrĩrĩ, ngeithĩria ngarana ũcio waku na nĩ na nakenagio nĩ comedy yaku. Eh, thank you. Ngeithĩria Alex Mathenge mũno nĩ mũrata wakwa mũno ũcio ndakorwo ndagweta. Mũndũ ũngĩ anjĩra etagwo Bedan Gĩcũkĩ aranjĩra nĩ ake na Bedan Gĩcũkĩ nĩ wake unit kũrĩa Kiambu aranjĩra atĩrĩrĩ, Eh. salimia afisa. Nimesalimika kabisa. Eh. Eh. Yeye anakuwa anakuwa kule Kiambaa. Iko Kiambaa chonjo. Dairies. Iko chionjo. Eh, iko- Mwambie ani-invite niende huko bana. Eh. Eh, hii Eh. hii baridi iko mingi bana. Eh. Niende nikunywe chai huko. Ukuja chai huko kwa Eh, Bedan Gĩcũkĩ eh. pale Kiambaa Dairies. Eh. Asante sana. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, nũ ũkũ-inspire mũno Ah, makĩria comedy-inĩ? Kenya. Eh. Tuge Ridiculous. Ehe. Churchill, Eric Omondi. Ndĩna several people. Ĩĩ. Eh. Nĩ gaskiti gaku karĩkũ ũrĩ weka onayo keinamĩria nĩ he kanyamũ mũndũ ekaga ũgathiĩ ũkainũka ũkaiga "He, mimi leo nimecheza kama mimi." Eh, twambere twarĩ very funny. Ndiũĩ kana nĩ kwaga kũmenyera. Ĩĩ. Rĩu twarĩ very exciting. Ĩĩ. Gũ ga skit ndekire. Eh, kairĩtu kaheire hug. Arabu gakĩnjia wallet. Na ndĩ mũthigari. Gaskit kau. Mũndũ akaiya afisa. Ĩni. Na nĩ kairĩtu kanini. Gĩkĩiya afisa. Eh, kanjĩrire kuja nikupe hug. Eh, na niĩ ngĩona ah, why not? Eh. Eh, after 30 minutes ngamenya wallet nĩ yũrire. Na twacokire kuona nginya thigari igĩtunywo thimũ. Eh, So nĩwona? nĩ kaũndũ kangĩhanĩka. Nĩ kaũndũ kangĩhanĩka. Ĩĩ. Eh, Mũthigari nĩ endanaga wagĩa biũ. ĩni. Agĩkoragwo na feelings. Ĩĩ. Ĩni. Agĩ na thakame. Ĩĩ. Na ngoro. Ĩĩ. Na- Reke tũreka ndĩ tũkuonaga video kau gaku ka hĩndĩ watunyirwo wallet. Mathaa mangĩtũtĩkĩria no twende gũkona. Ĩĩ. Haya, nĩ karĩkũ ũrĩ wona ai hapa sijacheza kama mimi. Nĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgeka kĩũndũ andũ makarega gũtheka na kaga nginya reaction. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Ĩni ĩkoragwo o mũthenya. Eh. Ĩtagwo mlima. Ĩĩ. Ũngĩigua comedian akwĩra kaũndũ kau nĩ mlima. Ĩĩ. Nĩ ta ngari ĩkĩgeria Ĩkĩambata. ĩkĩgeria kwambata Eh. ũkamĩkĩra Kupanda gear mlima. 1 Eh. ĩkarega gear 2 ĩkarega ĩgacoka reverse. Ĩĩ. Eh. Koguo nĩ kũrĩ No wĩkĩre gũpanda ka mlima. video Eh. ũkona gatĩna likes gatĩna comments Eh. kena less views Eh. in a day. Eh. Eh, na ũgaka delete thaa thita cia Eh. ũtukũ ũgaka delete na ũgakira ki. Mũndũ nĩ Ũgakira ki andũ matikamenye. Ĩĩ, nĩ ũrĩ weka situation ta ĩyo? Nĩ ũrekirire kamlima. Eh. Na nginya imundu iria mwakitaga nacio igakwĩra hapo hapo ilikuwa ni mlima. Ah, ah, magakira ki. Eh. Kana ũgashare ũgashare magrupu ũkona No gũtirĩ reaction. mũndũ araria. Eh. No reaction, no atĩ kali kali eh. Eh. Ũkamenya nĩ mlima. Eh. Eh. Haya. Haya, kwa nini unapenda vitu zimebeba excess? Eh, Acio nĩ andũ arĩa makwĩroragĩra. Rĩu nĩ gwĩ kaũndũ getagwo audience research. Ĩĩ. Nona ta Inoro TV Yeah. nĩ mekaga research makamenya viewers a Inoro mendete kĩ. Ĩĩ. Rĩu magekĩra production more Eh. of such things. Eh. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndekire research ngĩona 90% of my followers Ĩĩ. nĩ male. Ĩĩ, nĩ male. Eh, rĩu male mendaga kuona kĩ? Visually. Ĩ ndona reke twambe tuone Wanyona. kairĩtu, reke twambe tuone kairĩtu gagagũtunyire wallet. Ĩ tuone kidogo hanini, tucamithio kidogo. Sawa sawa. Hey, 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 hey. Hey, excuse me. Iko namna gani? Mambo? Habari polisi. Ah, mimi sio polisi, mimi ni security engineer. Iko namna gani? Si ukuje usalimie serikali. Ah, usiogope serikali. Eh, Eh, unaitwa nani? naitwa Katwiri. Katweri. Eh, Ah, that's nice. Eh, na mimi naitwa Alex Matenge. eh, kwa hivyo hata nyinyi hamkwangi wabaya Hapana, si hata tuko na damu tu kama ya mtu. kama sisi. Eh, tuko tu kama binadamu ya mtu. Eh, ulikuwa unaenda wapi? Eh, eh, siendi mbali, naenda tu hapa juu. Oh, kufanya nini? Shughuli tu kiasi, maraundi maraundi za Kuona mtaa. boyfriend wewe. Kuona boyfriend nini? Ah, sasa mimi sina boyfriend. Hauna? Mimi sina boyfriend eh. Eh, si unaona tunakuwanga binadamu sisi, hata sisi tuko na feelings. Eh, eh. Ni tamu ya ukweli kabisa. Mimi naogopanga. Ah, usiwahi polisi. Polisi ni yani we and the community kama sasa Eh. unasikianga community policing. Eh, Mimi ni police, Eh. afu wewe si uko kwa community. eh, Sasa saa hizi mimi na wewe eh. ni community policing. Police. Eh, so Oh. community policing ndio hiyo tunakuja Tunakuja pamoja. pamoja. Eh, umeelewa? Eh, nakuelewa. Eh, sasa unajua kwa police station niko peke yangu leo nikaona Eh. ai, I'm too lonely, wacha nikuje niangalie. Ah, mbona sasa unakuwa lonely? Eh, nikaona kamsichana kanakuja kanatembea mwendo wa aste aste unyo unyo namna hii, nikasema oh my god hey. Eh, hiyo ndio inaitwa kuplash eh? Oh, Nilikuwa nafikiriaga kuplash ni ya viatu. hapana. Hata nilikuwa naambia Kiptoo ana flash viatu. Oh, ah, ah. Eh, Hii sasa sijavaa viatu za kubrush. Eh, mimi. sasa si tutafute sometime hivi tukule kanyama, Eh. unipatie namba Eh, yako. Unapenda nyama pia wewe? Eh. Hata So, mimi. so we look for some time we hang out like this, you know, I'm a good boy. Mm? Eh, tuwe tukunywe kitu mahali. Eh, ni mtu ya ukweli kabisa. Hatukwangi watu wa chuma. Eh. Eh. Na, Eh, na alafu hata uko na swag. Unajua Eh, wewe si mimi- polisi kama wa kawaida. eh, mimi hata ni rasini yangu ni Otile Brown. Eh. Eh. Eh, mnafanana. Tunafanana? Eh. Ai, eh, so eh, sasa unasema aje, si unipatie namba kwanza, then we can chat talk like this. Ah, pole. Eh, Unakohoa. saa hii sina phone. Nitakutumia kitu ununue nini Eh, dawa ya eh, kukohoa. eh. Eh. Ah, Eka namba hapo. Mm. Eh, na unakaa poa. Asanti, najua. Uko na sura mzuri kama grenade. I know, right? Eh. Alafu shape yako ni kama bullet. Eh? Eh. You are just a Acha bomb. acha nikusevie. Eh. Gatweri. Eh, nimesave Gatweri. Mm. Haya, shika. Eh, uso yako ni mzuri kama police barracks. Acha. Eh. Acha. Eh. Eh. Nakaa poa. Nikujimaintain, Eh. nikujimaintain. You look very wonderful. Eh. Thank you. Hii Eh. hii maisha ni kujipanga. Eh. Mm. Eh. Eh, iko. Eh. Mimi ni mtu ya kweli kabisa. Eh. Eh. Hey, alafu wewe si unajua unafanana na yule karau wa YouTube. Ama ni wewe? Mkani huyo? Ile karau ana makingi jokes za kuentice watu na kuelimisha watu YouTube. Ai, YouTube. Hey, ni wewe. Eh, Yaani wewe wewe. ni celeb na ni Ume- karau. Oh my God. Eh, don't mention. Hebu ni hug, celebrity hug. Eh, kumbe kuwa serikali amesaidia hivi. Eh, eh, ni poa Hau nĩho ndaiirwo warĩte. Wallet ndĩgĩthiĩ ndĩgĩthiĩ. Haya, rĩu rĩ kaũndũ nĩ kega mũno. Ciugo ici ciumaga kwa atĩ wewe ni mzuri kama Barak. Eh, nĩ areciria o maũndũ ma Mũthigari eciragia o kũrĩa eh, aronania kaũndũ everything nĩ ta maũndũ Kĩa arĩa mũtwe. onaga eh. Haya, Nĩ wĩkĩra atĩ sura ni mzuri kama grenade. Meno inakaa mzuri kama ni bullets kwa magazine. Haya, ĩrĩrĩ nĩ ũrabanga gũkũria iheo ingĩ, tondũ rĩu we nĩwona we nĩ wakũra, nĩ wakinya na nĩ wamĩgĩa character. Andũ ta rĩu mũndũ wa Kĩrĩnyaga no na rĩu ena kĩheo angĩanjia kũ na agĩgũkora ha? Ndananacha andũ maingĩ mũno, ona ũyũ nĩ ũmwe. Gatuĩri. Ndaneka collabos na andũ maingĩ mũno, koguo ndĩngĩona mũndũ ena ga talent unique, nĩ ndĩmũretaga, ngamũreta kwa kwĩ audience makwa, agakorwo exposed na akagĩa numbers ciake, akambĩrĩria gwĩka maũndũ make. Na akanjia gũkũra. Kĩrĩa mũndũ no wanjĩra mũndũ anjagĩrĩra na kĩrĩa nakĩo. Rĩu no nginya wambe wĩke kaũndũ nĩgetha ngũ spot kana ũndũmĩre nyone. Nĩ ta rĩu ũngĩkorwo na character tuge ya makanga, no nginya ũkorwo na tu videos ta 10. Rĩu ũngĩnjĩra, "Ĩ Mathenge, no twĩke ka video ka makanga na mũborithi," ũkandũmĩra ka example, ngona ĩ na no twĩke kaũndũ. Koguo amba wĩke kaũndũ. Koguo na mũndũ no akorwo nĩ situation yake, no we we yaku ya mũthire ndĩracenjia. We nĩ egũkũrehera situation na mwĩke nake, angĩkorwo nĩ ena script njega kana Akorwo na hena ga script storyline. kega. Ga script kega. Ũkĩrora ũguo comedy ũrona ĩrorete kwanjĩra we ũrenda gũthiĩ nginya gũtuĩka movies na kĩ, but comedy ya Kenya ũrona ĩrorete ha, tarĩu ũngĩmĩtua kũ make project ta mĩaka 5 ĩgũka? Ĩgũkorwo more digital, thimũ-inĩ, smartphone, koguo ĩgũkorwo more of amateur content ya thimũ. Yani thimũ nĩ ĩgũkorwo the biggest maker ya comedy in the next 5 years. Yani andũ nĩ marauma traditional means of making content, eh? Icio nĩ ta TV, radio na ngathĩti, nĩ ũndũ chances i nini. Koguo andũ marahũthĩra kĩrĩa menakĩo, which is smartphone. Koguo in the next 5 years comedians anene magĩkorwo ma andũ ma digital. Okorwo mũndũ e Instagram, TikTok, kana YouTube kana Facebook. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kanyanya kana Lucy Mugambi. Ũcio nĩ ũmũĩ, ndũngĩrigwo nĩ wako kwanyu kũrĩa. Kanyanya. Ĩ, Kanyanya. Ndageithĩka. Ĩtagwo Lucy Mugambi. Ũngĩ agacoka akanjĩra ĩtagwo Maina Devu, agacoka ũyũ, geithia Kanya, geithia mũno, geithia Mathenge mũno. Ndageithĩka. Napenda sana comedy zake. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo Magi, onake aranjĩra nĩ akena. Na Agnes Nyaga ekũrĩa Defathers Kĩrĩnyaga, arauga nĩ akenio nĩwe Agnes Nyaga. Ndakena. Na kĩũria kĩngĩ ndacoka ndorio, we nĩ wanjĩra we ũrenda gũthiĩ kũingĩra nginya series na madrama na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Mũndũ ũrĩa wĩkaga ũndũ content, agatũraheanaga content, agatũraheanaga content, ndarĩkia kĩndũ mũhuko, ũngĩmwĩra atĩa kana agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha content yake ona ĩgĩkorwo na mbeca? Ndakanoge. No eke ka research, amenye nĩkĩ angĩka athiĩ the next level. No ndakanoge. Mĩthenya ya mbere ĩkoragwo the hardest. Thikũ cia mbere. No after wageka audience ĩkoragwo smooth. Kũu kũngĩ nĩ ũhotaga gũthũkũma kĩndũ. Okay. Kamau wa Kang'ethe nĩ ndangĩgakĩũria. Kwana atĩa? Ĩtaga gavana wa Ngogoyo. Governor. Rĩu no ũngĩamũhe Sawa. security, ũngĩamũhe security ya Ngogoyo, no ũtuĩke chief inspector Akoragwo Ngogoyo County. governor 040 8. 048, eh, nĩ ndĩmuonaga mũno. Thengiũ. Ta rĩu ũngĩmũnyita, ta rĩu ũngĩnyita mũndũ ta gavana rĩ, tondũ ona hĩndĩ ũranyitĩte Kalonzo, rĩu ũngĩnyita gavana rĩu, tuge rĩu nĩ wamũnyita, ũngĩmwĩra atĩa? Hiyo hiyo 048 ulitoa wapi? Ni law kani ilipelekwa kwa parliament ikapitishwa? Kuna county number 48? Nani alipitisha hiyo bill? Kwanza nani alilipa hiyo bill? Bill of parliament. Ndio kuna bill of parliament na act of, inaitwa act of what? Act of Parliament. Nani alisign hiyo contract? Nani alisign hiyo? Hatukuona Uhuru amesign into law. Now we have county 48. Ngwĩre njigĩrĩre. Ataekelea kidogo. Cheza kama wewe. Njoke mũhuko. Mũnengere 20,000. Ngiri ta 50. Ndihakanaga ana mũthuri ũrĩa ũrĩa Pastor Mwagiana. Etagwo Terence. Terence. Nĩ ũrĩa wa Ngamoya Chemical. Oh, No ũrĩa ũcio. Nowe ũcio. Ah, kau nĩ kega nĩ ka. Nũ ũngĩ ũbangĩte kũrutithania wĩra nake, by the way? Thaa ici ndĩna ka video na Sabalo Sabalo, Sabalo. wa Nigeria. Wow, so umeenda international. Karoka next week. Unaenda international. Eh. Mũgacutĩire gũ kana mũgacutĩra Nigeria? Gũkũ. Nĩwe ũrokĩte? Eh. Alafu nĩ ngũthiĩ South Africa na Tanzania. Alafu tũrĩkie na Nigeria. South Africa gũshoot now? Kwĩna andũ Offense Mwase. Offense Mwase. Offense Mwase. Haya, haha. Maragia na Sok sok. Constant. Tanzania? Tanzania kwĩna andũ maingĩ, Idris Sultan, Metagwo atĩa? Kwĩna Aingĩ. andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ĩĩ. Eh, Koguo comedy nĩ ĩgũthiĩ kũrĩte ya Africa eh? Mũno. Rĩu kũu rĩu ta rĩu kũu ũkwaria kĩndũ. No ndĩtue thiĩte South Africa Ĩĩ. for an exchange program eh? Ĩĩ, ya borithi. Ndũmĩtwo South Africa. Ĩĩ. Nyone South Africa mekaga atĩa. Ĩĩ. Rĩu ngakora culture ya Kenya na South Africa itiraiguana. Ah, nĩ ndanyita. Iga clash. Ĩĩ. Eh, ũguo nĩguo comedy yumaga. Ah, very good. Koguo kwĩna feature nene mũno in the line of comedy. Mũno mũno. Mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera mũciĩ niĩ ngeragia gakona o kamũrima. Ngeragia kwanja ndi ndaingĩra ona ndirĩ ndakweyona ha no ngĩanjĩrĩria njiguaga o kamũrima ingĩanjia ingĩka atĩa? No wethe mũndũ akwandĩkĩre. Nĩ kwa andũ makoragwo funny no matingĩ act. Rĩu no mwĩke ka collaboration, agakwandĩkĩra tũ joke, agakwĩra ambĩrĩria ũũ, afu ũmĩ build ũũ, afu ũrĩkie ũũ, afu ũgetha andũ magagũ shoot. Yani ethaga team fulani. You just need 10% talent, 90% nĩ ujanja. Eh, Rĩu Kamau nĩ ndanyita tũrĩkĩrie hau, thengiũ mũno. Sasa rĩu ta rĩu rĩ ũgũthiĩ kũrĩ waima ũtinda ũgĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũtara act? Ndĩna studio. Ĩĩ. Eh, ndutaga wĩra wa advertising, niĩ ndĩ mũndũ wa advertising. Ĩĩ. Rĩu ndĩna studio. Ĩĩ. Eh, ngũthiĩ ndĩmajoin, Ĩĩ. tũthondeke ibindi, Ĩĩ. mĩgũnda, maguta maguta, broti. Ĩĩ. Koguo na imwe ciũkaga gũkũ no nyuĩ mũkamũthondekete. Ĩni hũrĩra ciko mũdogo, hũrĩra ciko mũkubwa. Ah, nĩ ndona. Ah, nĩ ndanyita. Thengiũ mũno. Wacoka kuu ũgeithanie na ũgeithanie mũno Kĩrĩnyaga. Na twakena mũno tũgĩkũngũĩra wĩ ta kĩheo. Makĩria nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrona mũndũ akĩĩkĩra ũndũ na ũgacoka ũkandĩka andũ angĩ in your line na ũgakorwo atĩ nĩ ũrakũra wega. Ona nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Mũrathimwo mũno. Ĩĩ. Na governor 48 Ĩĩ. na celebration ya 17 years ũkaga kũnjĩta wega ũkona. Thengiũ mũno, ndakena. Na mũndũ agĩkwenda agĩgũkora kũ? Facebook Alex Mathenge, na Instagram Alex Mathenge underscore, TikTok, everywhere, YouTube Alex Mathenge. Asante. Ũcio tuma nake nĩ Karau etagwo Alex Mathenge, na guoka nĩ wakenerera ũrĩa ekaga kana comedy yake ĩyo akoragwo ĩ character ya mũthigari. Na ũguo no ũcarie ga situation we ũraiga ũikarĩte mũciĩ na nĩ ũrarigwo ũngĩpenya atĩa wĩ kijana, na ndakũhe thiri ũthiĩ wĩke ga situation gaku wega, ũmũkore kuu akwĩra ũngĩmũkora. Tiga gũikara mũciĩ wetereire atĩ mũndũ nĩ akamenya ena talent wĩ mũciĩ. Ũmwandĩkĩre ga situation kau, wamũkora rĩ nĩ egũgũteithia na akũ expose nawe ũkũre, na ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Nĩma nĩma. Asante sana. Kama ndũkĩrĩkia tumagare. Thengiũ mũno. Sunday nĩ ngogoyo kũrĩ Inooro FM thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mathenge, Yeah. tauga ũhoro handũ-inĩ haitũ. Keep tuned. Njuge atĩa? Uga na gĩthweri ta Uge ũhoro- mũthigari uge tugire ũhoro baĩ handũ-inĩ nĩ twarĩkia show. ha timu ĩno ya Inooro Nĩ rũcinĩ. twarĩkia. So tumemaliza hii maneno sasa, tunangoja kukunywa chai pale kwa inaitwa Kalari. Eh. Kalari eh. Na hii mtu ako na pesa, amesema ako na 50,000 eh. Eh, akunipatia. Ya kwenda kunywa chai. Eh, so Ine, na useme tunarudi na kimuri. Tunarudi na kimuri. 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 Eh. Kimuri. Eh. Hiyo. Eh. Eh, ndio inarudi after hii. After just after the break. Niseme over and out. Over and out. Over and out. It is what it is. Asante sana, thank you. Thank you. Thank you very much.